Mbagiti ici cia thigara iria nĩ makĩria ma 17,600 cihithũkĩtio cirĩ thabarĩ-inĩ kwerekerio bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ maabithaa matiganĩte a borithi a KRA na kũhũrana na indo cia magendo. Tũtikwenda kuona thigara iria irathi Uganda kana irathi Ethiopia kana irathi Rwanda kana irathi kuria kungi irabĩtũkĩrio gũkũ Kenya na tũtiramenya irengĩra atĩa. Angĩkorwo nĩ ũramenya thigara ciaku irathi Uganda nĩko ũrenda irare gũkũ nĩkĩ? Ndwĩkĩre kĩrori-inĩ na ũitware Uganda, ndũkairarie gũkũ. No korwo nĩ ũrenda pouches kana vapes, tũna watho wa maũndũ acu monde. No njokererie, shisha is still banned in this country. Nĩ njũĩ maũndũ acu nĩ marathi na mbere mũno na watho nĩ tũra review nĩguo touch maũndũ ma shisha. Maabithaa a ũgitĩri makiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. You've asked about the continued use of our seals, our stamps. Just like the production of the cigarettes and other products, which might be fraudulent, similarly to is the use of the seals and the stamps. In regard to that, then, as we carry out investigations on the source of the cigarettes, and more so in regard to whether they are permissible in Kenya or not, in regard to whether they have been taxed or not. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga thirikari ĩcemba kũhũrana na ekinaĩ a mĩthemba yothe na mũno makĩria arĩa maraiga ũgima wa mwĩrĩ wa akenya ũgwati-inĩ. Tutikwenda kuona andu makithi na barabara no maranyua thigara, tutikwenda kuona ati andu me bakubi na macukuru no maranyua thigara, kana ona thigara icu irendua kamuti kamwe kamwe, stick by stick, bakubi na macukuru. Riu ni turenda kumera ni mabote kumenya thigara ciagirwe ni kwendua i packet na thigara pia bado ciagirwe ni kunyuirwa in a designated area. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie.